President wa America Joe Biden muthe wa ira nĩaranyitire ugeni mutongoria wa bururi William Ruto thingira-inĩ wa iregi bururi-inĩ ucio arĩ njĩra ya kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa nĩ ya kahinda ka mĩaka 60. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atongoria aya erĩ nĩ mararĩrĩirie bata wa mabũrũri maya merĩ kũnyitanĩra sekta-inĩ ya technology. President Biden akĩgathĩrĩria Kenya ta bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ ũthundũri na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. If this relationship continues to grow as it is, I think it benefits not only the United States and Kenya, but will lead and will have positive benefits literally around the world. We have spent a lot of time working with our technology companies, our technology investors. We've had twinning relationships between Silicon Savannah in Kenya and Silicon Valley in the US. Unyitanĩri ũyũ ũrongoreirie kũhũrana na WIKINAI nenda-inĩ, artificial intelligence na mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ. President Ruto akiuga unyitanĩri ũyũ ndũkũguna Kenya tu no nĩ kĩguni kũrĩ gĩtarũ kĩa Africa. We are expanding our footprint in the digital space. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic in Kenya. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, President nĩ aracemanire na Speaker wa bunge ya House of Representatives Mike Johnson na amemba a Congress kuma mĩahũ ya Democrats na Republicans. Ruto nĩ aratarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ makĩria kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. In the face of the challenges that face us as humanity, challenges of the wars everywhere, we all know, in Ukraine, in Middle East, in the Horn of Africa, even the one in your neighborhood in Haiti, we have serious security challenges. Ningĩ President nĩ aracemanirie na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Chuck Kama na munini wa arĩa anini Mitch McConnell. One of the best investments we can make between our nations, that by leveraging the private sector we can accelerate conservation. It is a key policy tool that cannot be matched by other competitors globally. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ aratugirwo ta mũmemba wa Congressional Black Caucus nĩ wĩrutĩri wake kũnyitithania gĩtarũ kĩa Afrika na kũhũrana na mũthutũkanio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ ngombo na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Know that companies require certainty when planning their future investments, and Kenya has proven successful at navigating these trade preferences and boasts one of the top AGOA utilization rates ever. Muthia President nĩ araheire gĩtĩo mbirarũ cia Amerika iria ciakwĩrĩire haro-inĩ gaburi-inĩ ka at Arlington. Ũmũthĩ President Ruto na Biden nĩ matanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ya hamwe gũtarĩria maũndũ marĩa mabũrũri maya merĩ maiguithanĩirie. Maũndũ mamwe arĩ Kenya gũtũma borithi ngiri ĩmwe bũrũri-inĩ wa Haiti. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.